Mwena wa Mutithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo arĩmi makoretwo makĩrehwo hamwe nĩ athondeki na endia ndawa na mbegũ cia mĩmera, na nĩguo magathomithia mũingĩ ũrĩa mangĩthemana na tũrĩa nĩme arĩa maramenderia mbegũ na ndawa itakinyanĩire ikĩro. Na kũringana na ataaramu, ũhũthĩri wa mbegũ itakinyanĩire ikĩro nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gũcoka thĩ kwa magetha na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo bottom line ya mũrĩmi nĩ gũthondeka mbeca. Na kerĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrarora mũno ũhoro wa ũrĩmi nĩ kũ make sure tũrarehe ndawa iria ciĩtĩkĩrĩkĩte na itirathũkia mĩmera na itirathũkia environment. Tondũ ũhoro wa sustainability nĩ ũndũ wa mbere tũhotaga kũrora mũno ta kambuni. Maugĩte atĩ arĩmi makoretwo magĩthiĩ hathara moko-inĩ ma tũrĩa nĩme, na nĩkĩo marehete hamwe anyiti itemi ũrĩmi-inĩ mũgũnda-inĩ wa monanio wa ũrĩmi wa Agitech, na nĩguo gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mathomo. Now, in the past, a lot of farmers did not have access to quality seed. They didn't have access to quality seed. So as Agitech, our main aim is to ensure that you have quality seed, because quality seed equals good and healthy produce and even sufficient produce, because if you don't have quality seed, mapato yako inaenda chini, na ikienda chini haupati pesa. So Agitech connects farmers to quality seed and ensures that they are doing what is right and for them and even for their pockets actually. Mwena-inĩ wa ataaramu wa ũrĩmi makiuga atĩ korwo arĩmi no mahote gwĩthemana na tũrĩa nĩme, mahũthĩre ndawa na mbegũ iria ciagĩrĩire na maheo mathomo ma ũrĩmi, bũrũri ũgũkorwo na irio cia kũigana. Ho nĩ twahota gũthomithia arĩmi ũhoro wĩgiĩ tũtambi tũrĩa tũthumbũraga mũrĩmi, na ndawa nĩ mahota kweretherwo ndawa iria cingĩhota kũmateithia cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu nĩ kũrũa na tũtambi tũtũ. Oho nĩ twahota kwarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoranaga na arĩmi, na nĩ tũkarĩrĩria maingĩ mũthenya wa Grand Expo ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ Agitech Mwea. Mweri-inĩ twerekeire nĩguo arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na icigo ingĩ cia bũrũri magũkorwo na monanio ma ũrĩmi mwena ũyũ wa Mutithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Mutithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.